Yes, karibu sana. Tuere marĩtwa maku na kũrĩa umĩte. Marĩtwa makwa njĩtagwo Beth Njeri Wanjirũ, kuma itũra rĩa Nyandarua, Engineer Town. Yeah. Beth mũciarĩtwo mwĩ ciana cigana? Gwitũ tũciarĩtwo twĩ ciana 7, imwana 2 na airĩtu 5. Yeah. Maica ma kũrerwo marĩ maica mahana atĩa? Kĩnjuge matiarĩ mega na matiarĩ moru, tondũ nderetwo nĩ single mother. Yani mami witũ nĩ matiganire na baba witũ tũrĩ anini. Thutha wakwa hena ciana 2. Acio erĩ na niĩ rĩ, tũreretwo nĩ cũcũ witũ. Yani mama matiganire na daddy tũrĩ anini. Yani njũĩ kũraicwo nĩ a single parent. Agĩtũtwara kwa cũcũ witũ. Ndikuga cũcũ witũ arĩ mũru kana arĩ mwega, arĩ hau gatagatĩ-inĩ. No twakĩrĩaga na nĩ twathomaga. Yani mathe alikuwa anajaribu. Atũtiga kwa cũcũ athire kũhacũ kũndũ kũngĩ. Rĩu atũtũmagĩra ũteithio ena kũu. Ndanjĩrĩirie cukuru wa mũthingi, cukuru ĩtagwo Karoha Primary School. Ngĩthoma nginya class 8. Ngĩnyita marks ciao ciĩho cingĩagũrire mũtu. Citiarĩ nyingĩ no nĩ cingĩagũrire mũtu. Nĩ cingĩagũrire mũtu. Cingĩararĩirie ciana. Na ngĩthiĩ secondary school. Yarĩ day school yetagwo Kĩnja Secondary School. Nĩ ithuĩ twarĩ pioneer a cukuru ĩyo, nĩyo yarĩ cukuru njerũ. Yani nĩ moyaga marks ona citarĩ nyingĩ, yani matiacagũraga. Ngĩthoma nginya form 3. Ndakinya form 3 ngĩona mathi nĩ ara struggle mũno. Ngĩrĩkania na gĩthomo. Ndatigire cukuru form 3. Ndatiga form 3 ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba. No gũgwethera? No nĩ ngwetha ũguo, mathi ndarĩ kuo. Na cũcũ nĩ ngũhota kũmũcubaisha ũguo. Na nĩ ngũmĩra twathi kanitha, nĩ ndathiĩ gũcaria wĩra kũu mabĩcĩ twathomana kũu nao kanitha. Ngĩona wĩra kwa mũtumia warĩ mũrata wakwa. Ngĩruta wĩra mwaka ũmwe. Ngĩona nyingĩ maica macio nĩ maranogio namo ma wĩra wa nyũmba. Naho ndacemania na kanda ĩrĩa yacokire gũkahikia. Makaga, nĩ bundi wa mahiga, makaga hau within. Hau noho twacemanirie na tũkĩendana na tũkĩhikania. Yes. Rĩu no ingĩra kĩhiko-inĩ? Nĩ mekũmenya. Tondũ ona kũu ndahika rĩ, marĩ arata a mam na cũcũ. Yani nĩ andũ marĩ arata tondũ mathoma nginya kanitha ĩmwe. Nĩ mekũmenya ona matiarehire thĩna. Waigua ndingiuga ndarutirwo cukuru. Already nĩ waigua ndiuma cukuru rĩu ndĩ mũraiya. Na gũgĩthiĩ ũguo. Na tũgĩtanaherwo na tũirĩtu 3. No kĩhiko he handũ gĩakinyire gĩkĩritũha. Mamu wa mwanake akĩrwara, aikaraga kũndũ gwĩtagwo Mũrũngarũ. Akĩrwara. Arwara no rĩu ithuĩ nĩtũthamire twĩ kũndũ gwĩtagwo twĩ Naivasha. Tũigĩte wĩra wa hoteli kũu na mwanake. Arwara nĩ ndambindirwo thi njikare na mathi mũciĩ. Nake rĩu no mwanake tũkũruta wĩra nake wĩra wa hoteli. Akĩandĩka mũirĩtu wa wĩra. Niĩ ndirĩ na thĩna na kwandĩka mũirĩtu wa wĩra tondũ ndangĩhota kũruta wiki. Mamu nĩ aikarire o ta mwaka atarahona. Yani ona endapire gũkua. Nĩ gũkua akuire. Nake maikaraga na cũcũ na mami wao. Rĩu cũcũ wa mwanake. Kwĩ December-inĩ nĩ ingiuga ndigũtiga cũcũ. Ndĩmũhe like 5 days. Nĩgetha nake akorwo agĩa na mũndũ wa kũmũikaria nĩgetha njoke. Nake mwanake akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ndĩrenda gũka. Na hena kĩirĩtu. Rĩu ekũnjĩra kĩirĩtu. Hena kĩirĩtu ndĩrandĩkire wĩra haha. Na kĩranjĩra andũ ao me kũraihu na nĩ cũwena na marĩ ũthubukia. Ngĩmwĩra gĩũkei nake hatirĩ na thĩna. Na magĩgĩũka na niĩ ndimenye kana kũrũndũ ũthiaga na mbere. No mũirĩtu woka nĩndĩrona mũirĩtu ũyũ nĩ mũritũ. Ona nĩ tha ndamũiguagĩra. By the way mũirĩtu ũyũ nĩndamũhũragĩra nguo na ngamũrugĩra. Itekũmenya nĩ mũiru. Ndacokire kũmenya rĩrĩa macokire. Nake my sister ũrĩ mbere yakwa rĩ, nĩ mokĩte nao. Onake ndoĩ. Harĩa macukĩire rĩ, magĩcemania na mũndũ woĩ story ĩyo. Akĩmũria anga nĩ muma kuonia Njeri mũiru. Rĩu hau no my sister acitũkĩire. Akĩũria mũirĩtu onake nĩ kũmaka amakire. Akĩmũria atĩ niĩ ona ng'ania njĩraga ndarĩ mũtumia ona nĩ kũmaka amake.
Nĩguo mwanake eraga mũhiki ũrĩa ndarĩ na mũtumia na hĩndĩ ndarĩ na tũirĩtu twĩrĩ nĩguo no ndĩ na ciana rĩu niĩ ngĩra my sister koguo mũirĩtu eragwo we wĩ meidi akinya kũrĩa rĩ nĩguo amenyire rĩu nake nĩ ũndũ wa kũmaka agĩkira ndarire yani matiagĩire mbara na mwanake kũu tondũ nĩarona ũyũ oka kwĩ mũtumia wake nake ũyũ mũirĩtu eragwo nowe ngĩra my sister nengera ndũmĩra namba ĩyo ya mũhiki ũcio ona ndiamĩhũrire hĩndĩ ĩyo ndikarire o ta wiki ng'ima itamĩhũrĩte no rĩrĩa ndamĩhũrire ngĩmũgeithia mũirĩtu ũcio wega na ndiamũrumire ndamwĩte ndikũmwĩra ũru no mwanake ndamũthigithire o wega mũirĩtu ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmenya we ngũkwenderia guoya kĩndũ kĩrĩa ngũkwĩra ũgũthira magũrũ maku ngĩmera rĩu rĩ niĩ ndĩrakũigũrĩire tha mũno ĩ tondũ ithuĩ nĩ twarwarire mũkingo tene ĩka wega mũndũ wa nyũmba nyua ndawa ũnyue ndawa nĩgetha ũgĩtũũre na mwana waku harĩa mũirĩtu athire agĩthimĩrwo akĩoneka ti mũrwaru nĩ ndarĩ wa mũico ahũrĩire wa mũico thimũ akĩnjĩra niĩ ndathiĩ thibitarĩ 3 na nĩndoneka ndirĩ mũrwaru ateire raini akĩnjĩra ngũte raini na thiĩ nona ateire raini rĩu oĩ nĩ Ngai wekire atĩa wamũhonokirie atire raini na agĩthiĩ rĩu nani rĩu mwanake nĩ acoka ngĩmenya rĩu gĩtĩ na mũtumia nĩ andire na mũthuri gũtingĩhotekeka niĩ ndĩraikaraga na your mom na kũrĩa ũrathiĩ kuga wĩ mwanake ndũrĩ na mũtumia turanĩirwo hau nake no nĩ tũikarĩte mwaka mũgima tũkĩgianaga na ngĩgĩa kairĩtu ga gatatũ ndaumire kũu kena mĩeri 7 nginya mũkĩgiana no kũmũgwĩra no ngũgĩa mwana nĩ ndagĩire kairĩtu ndaumire kũu mwana wakwa ena mĩeri 7 na thaa ici na mĩaka 12 nĩ aratanire mĩaka 13 niĩ ngiuma no rĩu ndauma kũu nĩ ndagĩire kahĩĩ nyumĩte kũu nĩgetha ndĩmũpruvire gwake ndigacoka rĩu nĩ uma kũrĩa kwa mũthuri rĩu nĩ ndauma kwa mũthuri ũgũthiĩ kũ haya ndathi mũciĩ ndathi mũciĩ ndona ndikũritũhĩria mathĩ maica ngĩthiĩ ngĩkombora nyũmba na tũkĩanjia gũikara kũu na ciana ciakwa mbia waruta kũ ndĩrĩ o kũrĩa rĩ no ndeigagĩra kĩndũ kĩnini no ũrĩa mũndũ ũkauga nĩ mũtumia nĩetagia cukari ona ataragũra ũgetia kĩno ũkĩmenyaga nĩ kũrĩ ndiagĩte ndarĩ na ta 12,000 ndehithĩire handũ gwitũ nyũmba itirĩ goro nĩ 500,000 na ngiuma nĩ ndagĩkuire tũindo tũnini twa nyũmba na ũrĩrĩ wa ciana ngĩthiĩ ngĩambia maica ũguo o hau nĩho ndacemanirie na mũthuri nduĩkaga ngũmwĩta boyfriend kana ngũmwĩta mũthuri wene no arĩ mũthuri wene arĩ mũthuri wene na mũtumia angĩhota kũnjigua nĩ sorry mũno I am so sorry na ndatigana na mũthuri waku na wamenyire nĩ mũthuri wa wene rĩ ona tũkĩendana no ndamenyaga nĩ mũthuri wene tondũ mũtumia wake twarĩ ndũgũ nĩguo ũkĩrũki kuracho kiguo nĩ mwako mũtumia wake twatũraga ũũ was my best friend no mũtumia ũcio wake agĩire kana kamwe akĩgĩa na thĩna nĩ kana kanene thaa ici ge secondary ndacokire gũkagĩa mwana ũngĩ rĩu ũguo yarĩ advantage mũthuri nĩ akenire nĩ kũgĩrwo mwana ndagĩire kaboi no nake rona mũtumia kũrĩa ndangĩenda ndeto ĩyo nĩ ndonire mũtumia nĩ anji kũrwara akĩgĩa pressure agĩkoma thibitarĩ ngĩona niĩ ndingĩikara haha nyone mũtumia ũyũ nĩ agĩkua na nĩ ndamwĩka ũũ Ngai amenyire nĩ amenyire nĩ eragwo nĩ andũ ona Ngai angĩenda gũkwanĩka agĩire kana kahana mũthuri ũcio na ndũngĩbatara kũgũrĩrwo mwana ũyũ wao atakitembea hivi kwa barabara ũcemani na kana kau na karĩa gake ndũrabatara kwĩrwo mwana ũcio nĩ wao na mwĩnja ĩmwe arabu mwana ateng'eraga o kuo thakame no cireka atĩa no ciragucania okagĩra arorete kuo koguo na buroti harĩa ũrakomba na harĩa maraikara no hakuhĩ ona no njĩtane ndĩ nyũmba na njigwe ningĩ ona ngĩthiĩ mama ndĩrenda gũtigĩra ciana na tũrakanjĩtagia rehe ciana ici ũinjikare nacio we ũthiĩ wĩra akĩnjĩra ngĩmwĩra rĩu ndakũrehera ciana cio rĩu ikara nacio nĩ ngũthiĩ wĩra rĩu nĩguo ndokire Kikuyu kwĩ my sister ũrĩa wĩ thutha wakwa na ngĩandĩkwo wĩra wa hoteli ngĩruta nginya ngĩhota gwĩkomborera nyũmba ndambire gũikara gwa my sister thikũ cigana ũna ngĩkomborera nyũmba
na ngiona rĩu maica nĩmacenjia na ngĩhota gũthomithia ciana iria ci mũciĩ na kũmahe gĩa kũrĩa. Nona gĩcagi maica ti maritũ tondũ kwĩna ng'ombe, irio ci mũgũnda, yani mbeca citirahũthĩka ti ta taũni. No nĩ hakinyire handũ Mathĩ akĩrwara, arwarire mũrimũ wa ngoro. Arwara no nĩaikara na ciana icio almost mĩaka 6, nĩaikara nacio mĩaka 5 ĩrorete 6. Mĩaka 5 rĩ matwaranaga atĩa na Cũĩ? Marĩ close, arata a biũ, tondũ Mathĩ ona arwara harĩa ndokire kuĩra ciana. Rĩu ndamwĩra rĩu Mathĩ ũkũnengerwo nĩ acio angĩ me hakuhĩ ciana tondũ ona rĩu gũtinda ũgĩcenjia mwana cukuru na thirikari ĩno ya Ruto ũrĩa ĩ nditũ. Ningĩona niĩ maica macio rĩu mami gũtinda agĩcenjia cianjia ciana cukuru rĩ nĩ haritũ. Hakinya handũ rĩu akiuga atĩ ngiuga rĩu oke. Nĩ ndoya ciana ciothe ngiuga rĩu nawe ũka. Tũgĩikara na Mathĩ na ciana. Ciana no cirathoma. Nake Mathĩ haha rĩu nĩ tũmũthondekithiri ngoro nĩ ahona. Rĩu ona akiuga rĩu nĩ egũcoka mũciĩ. Acoka mũciĩ agaikara hanini. Ningĩ agacokererwo nĩ mwĩrĩ. No tũtiamenyaga augaga nĩ purposely ndũngĩmenyire rĩu nĩ ha haratura. Nona harĩa ha ngoro tũamenyaga nĩ ngoro tũrathondekithia. Rĩu mwĩrĩ ũkĩanjia gũtuĩka weak. Thaa ciothe thibitarĩ. Nĩngiuga rĩu mamuka tuikare nawe rĩu gũkũ tuikare nawe rĩu gĩa biũ. Niĩ ta kũhecabu ta mwana wakwa tondũ nawe nĩ ũndereire ciana na ndamũtigire kahĩĩ kau gakwa kena mĩaka 2 na anjokeiri kena mĩaka 8. No nĩageretie. Nĩageretie. Mũkũrũ agĩũka tũgĩikarania nake no rĩu twĩ kũu ũguo Buroti nĩ ndonire akĩanjia kũ-behave. Yani ũrĩa araria ũkona araria maũndũ matarĩ ho. Auma nja ya gate agoka akauga atĩrĩ andũ acio rĩ maranyona makanjoya na thimũ. Andũ acio rĩ othe rĩ makuĩte tũbagi twa red. Yani ngĩona rĩu araria maũndũ mataramenyekana nĩ hũngũ ndwara ngone. Tuma nja ya gate ũguo akĩnjĩra no andũ acio no nĩ thimũ maratuya na thimũ. Yani we nĩ arona maũndũ marĩa arona but mi sioni hivyo. Rĩu niĩ ngĩhũrĩra sister ciakwa thimũ ngĩmera ndenda mũke nĩgetha muone ũrĩa mamu ahana. Na magĩũka. Mathĩ augire we ndangĩthiĩ thibitarĩ we timũgũrũkĩte kũnyua ndawa cia matharĩ. Yani dakika kidogo ako sawa. Dakika ingĩ aramũhe ndeto ingĩ citaramenyekana nĩ ciana kũ. Na dakika ĩyo ĩngĩ sawa. Rĩu ona rĩu sister kwanja mũthenya ũcio makinyire. Ona arĩ mwega mũno na rĩngĩ ona macokire kuona taro ngũmetaga o ũguo. Tarĩ kũmahenia. No nĩ hakinya handũ nginya kũu Buroti ũkona nĩ auga mbu nĩ eka atĩa nĩ aikirie mahiga. Nginya ngĩbindũ rĩu ngĩra landlord mũtikahingũragĩre mamu gate na mũtikamũheage cabi. Tondũ auma no athiĩ kũndũ kũnene hĩndĩ ĩyo ndĩ wĩra. No athiĩ kũndũ kũnene ningĩ kwanjia kũmwetha ũtukũ. Na no niĩ ndĩrĩhinga wĩra ũtukũ. Ningĩ ũka kũmwetha. Akiuga we ndekũnyua ndawa cia matharĩ na we ndarĩ handũ. Na akiuga nĩ egũinũka gwake. Ngĩmera he mami na hĩndĩ ĩyo mbembe nĩ ciakũrĩte nĩ ciendaga gũthiĩ kũgethwo. Akiuga nĩ egũthiĩ na ciana makagethe. Ngĩmera gĩeterere my daughter arĩkie kĩgeranio nĩ kĩgeranio kĩa grade 9. Keke Wambui arĩkie kĩgeranio mũthiĩ nake. Mũthiĩ rĩu mũrĩnyuothe tondũ no rĩu mũnene nĩekũhota kũrugĩra aya angĩ. No ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ Mathĩ akiuma mũciĩ niĩ ndionete handũ mũrwaru, niĩ ndonete mũtumia mwega. Ona njĩrire twathiĩ kũgetha tũke twarĩkia kũgetha rĩ nĩ tũgũka na ciana. Ndigũikara mũciĩ ndĩ nyiki nyingĩ nĩ ndicũkwo. Ngĩmera gĩthiĩ mũgethe mtarudi. Ngĩmabangĩra indo ngĩmekĩra shopping no rĩu megũikara mweri mũgima yarĩ long holiday. Ngĩmekĩra shopping makĩinũka na ciana. No maikarire mũciĩ o mũthenya ũmwe tu. My daughter anjĩrire makinya mathiĩte gwĩ Saturday. Either Saturday, Friday kana Saturday. Makinya hwainĩ ũcio nĩ amerire atĩrĩrĩ mũthiĩ mũhoere ithanwa twatũre ngũ na banga. Rũciũ nĩgetha tũgathiĩ gũtinia mbembe twĩke atĩa tũgethe. Toguo ciana cigũgĩka. No matiamenyaga icio nĩcio ciraha iria cikamatemanga ũtukũ. My daughter akĩgĩra manjĩraga cũĩ ĩno nĩwe wamarugĩire hwainĩ ũcio. Mũkenu mũno. Arabu ciana ciakwa nĩ ciendete kũina.
magikira rwimbo makiambi kuina kuu gitiribu giki mami arwara ngoro ri ni twarutite gitanda tukarehe table ni undu wa nduka gutinda guka kumuona ri handu atindaga akiuma na thiini agoka ri riu twakigite table ona tutiakieheretie riu erire ciana tugukoma amacokaniririe table tondu othe makomete table agikoma gitanda neri na aya angi makoma mundu giti-ini giake na kwina itanda na kuu bedroom no aramera makome haha giti-ini na matieciria atiriri cucu niki kiratuma atwire uguo no nae ko no we no muciari angikwira no ingira haha ni uguingira atakani wewe ndungeciririe kana hari undu uguthi na mbere na rafu cucu my mom are best friend wana ciana icio are very close ona ciana icio cianyendete gukira uria ciendete cuwe gukira uria cianyendete tondu niwe maikaraga nake muno nie mekunyona muthenya umwe rucini riu rungi macoke manjage aukirire rucini rumwe akimatema othe atemire atatu tondu kairitu karia nduite we kau ndatemire kau na ndahutirie ona hanini anjirire no cio munene tondu cio munene anjirire aiguire nitaguthwo titaguthwo ahutio akigua tari mai marauma na iguru uguo yani ni ambire kuhana terigwo hanini riu haria okiriire ri akorire agikora aya angi already ni matemirwo akiona riu niguo agucirie kaboi na kairitu akimaikia rungu rwa riri akigutha barubu ona kwina utheri ni njugaga no Ngai aheire mwana ucio ugi nona handu ha cucu wao amone haria aratemai aringire barubu gukigia nduma so eno baru makianjia kugiana na cucu na riu gaka maumanite thutha no uyu munene matimenyaga ati niki cucu okirire athire kugira na kuu thiini niguo mahotire kuhingura no mauga mburi ni maraigua andu aria maigua kwina andu nja kwari na atumia mari nja no atumia acio ni nyonaga ona he handu mahetirie tondu ngira kundu kwina thina atwire mundu peacefully hingura murango ugituagwo na ni murango wa mbao murango ucio ungiahuritwo mateke maigana ukorwo uhingukite no riu meraga mathi gia thayu hingura murango sa hiyo mathi nake riu ni atwikire violence gwikira mundu ona uma njajiri nginya gutengeria atumia acio niguo mahotire aya twana twakwa niguo twahotire kuma na nja umwe akigera main gate na umwe akigera thutha wa murango wa nyumba riu munene wagerire thutha wa nyumba gaka riu mathi riu ni arigwa gukinyira uriku no aramakinyira ndaiganirite akinyirire uyu wagera thutha wa nyumba tondu handu egukinya muico ndungihota gukira mwena uria ungi nake riu muiritu ahambire iguru mesu aya akigwa riu mwena uria ungi nona riu mathi ndangihota kumukinyira to a point ona tiga anjiraga akorire muti akiringwo o mutu ucio akuringitwo ambire gwikoma hau thi hanini kwa cucu ni ahotire kuruga mukinyire angiamucehire akomete hau thi niguo ati mathi acokire na mucii ciana no cirauga mbu niguo acokire nyumba aya me guku rungu ri meranite makire meranaga wanyamaze gutiri mona rungigura kwi mundu kuu rungu oriri no ati manjira ni monaga maguru ma cucu akimove rumu ino agacoka ino no arametha no araigua gwi ciana nyumba no njuga ni Ngai tondu korwo ni ikiribanga rungu angiamacehire angiamatinagia ni heka mahuthirire ithanwa no aya angiahuthirire banga tondu kuri ihindi riri ni aturite uyu mtoto ona no Ngai tondu ndagitari atwirite mwana ucio no okire ithe nomo kana ya bunomo tondu tayari brain yake ni hutitio ni thakame uyu mtoto ameenda dieta mara mbili na akarudi maina dieta tondu haha thine hacokire nyingi hagitumuka ringi hakianjia kuma mai no riu ni mwega na igua ciana ni aya no igua riu mathi ni atigwo agietha aya me guku rungu amaga akiuma riu akuite ithanwa na banga riu atuika violence kwikira mundu ciana riu nacio riu riria aya matigirwo gaka kairitu gaka kanene riria acuthirie akiona cucu wao ndari ho ona ndaramenya uyu muringe muno niwe wakuire muru wa nyina ndaramenya kana ni muringe na niwe waringitwo muno no we onaga thakame ina muru wa nyina akimukua magithii kwa neighbor
Rĩu angĩ magĩkona nĩ macokanĩrĩrio na rĩu andũ nĩ maingĩha, ng'ombu nĩ ingĩhire, ciana cikĩrwo ciambe cioywo icwarwo thibitarĩ. Rĩu nĩguo Mathĩ nake oka ahoreretio no arĩ na bunjo tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩamũkuhĩrĩirie, na njigua mũthuri ũrĩa wamũnyitire amumire na thutha akĩmũnyitĩra njohero na marĩ thĩ othe, atarĩ na hinya ũngĩ extra. Agĩũka ahenereirio aroretio ya nyũmba, makiuga nĩ tũmuoherere haha nja kaira tũmenye nĩ atĩa. Makĩmuoherera hau nja, mũgĩcoka gũkĩhana ta gũkura, makiuga nĩ araigua heho, Kĩnjikũ-inĩ nĩ araigua heho, makiuga nĩ aingĩre nyũmba acenjie nguo. Ũguo Mathĩ mamwĩra aingĩre acenjie nguo, we ndathire gũcenjia nguo, no nĩ blame-aga andũ acio mũno, tondũ ndũngĩona ũrĩa mũndũ eka ũcoke ũmwĩre aingĩre nyũmba iki. Hagire o mũndũ ũmwe mature angiuga nĩ maingĩre na mũtumia bathiĩ agacenjie nguo. Ningĩ ona mũndũ nĩ athiaga ona thibitarĩ na ndoro ciake ciangĩenda, ũguo ekũhanaga nĩ angĩathire, tondũ nĩ monire ndarĩ sawa, nĩo mamuonire tiarĩ ho. Ningĩ nĩ monire mũndũ ũyũ nĩ mangĩonire mũndũ ndarĩ sawa, o ũguo ahana nĩ atwarwo thibitarĩ ũguo, no maugire nĩ aingĩre nyũmba acenjie nguo. Mũndũ gũteng'eragia andũ angĩhota gũcenjia nguo. Nĩguo ndigagwo nĩ atumia acio nĩ ndĩmaburaimanga mũno. Hagire o mũndũ ũmwe tu ũgĩona mũndũ gĩko kĩrĩa eka ndarĩ sawa. Arabu nĩ oririo kana nĩ ciana atemanga, augire gũtirĩ mwana atemete. Niĩ ona nĩ njugaga no Ngai, tondũ ũhoro ũcio wahanĩkire andũ makĩonaga, nĩ andũ nĩ monaga ũrĩa kũra react, tondũ korwo nĩ ũndũ wahanĩkĩte ũtukũ, ona ũmũthĩ ndigire ndetĩkia mami wekire ũguo, singekubali. Ona ndarĩ na doubt kana mũkũrũ no eke ũguo. Aingĩra nyũmba gũcenjia nguo makĩona nĩ aikarire mũno, nake my brother ũrĩa mũkũrũ agĩkorwo nĩ akinya, akĩũria nĩkĩ mami aikarire ũguo, kaĩ nguo icio acenjia mathaa maigana. Athukia mũrango akĩigua mũrango nĩ mũhinge, agĩbunja mũrango, ahũrire mateke maigana ũna ũgĩbunjũka. Gũcuria mũrango na thĩinĩ Mathĩ handũ ha gũthiĩ gũcenjia nguo athire agĩkĩra ingĩ igũrũ. Arĩ na skirt ta 7, burana 6, athire na macuka akĩoha, agĩcoka akĩcuria. My brother kũingĩra, we onire mũkũrũ igũrũ, akĩingĩra gũthiĩ kuoya kahiũ, nĩ atinirie mũkwa, na gũtinia kũu mũkwa gwatũreheire maũndũ maingĩ mũno, tondũ yarĩ case. Tondũ DCI atũragia atĩrĩrĩ, how can we prove mũtumia ũyũ nĩ kwĩita eitire, tondũ mũrogota thĩ ena ndoro, tũngĩmenya atĩa kana nĩ inyuĩ mũmũhũrire, mwacoka mwamuoherera na muoherera mũkwa hara muge nĩ kwĩita eitire. Yani as a family nĩ twathiĩte handũ tũkahana nginya nĩ tũharire, no twamũthondekithia mũrimũ wa ngoro, na mũrimũ wa ngoro nĩ costly. Rĩu tũkĩmwĩra ithuĩ nĩ twetĩkĩra, tondũ nĩ twaigua mami nĩwe wĩitire, tũtirenda nginya postmortem ĩkwo. Tondũ tũkinyĩte hau ha DCI brother yaku nĩ amũkora ecurĩtie, nĩyo akahiũ nĩ arenga. Rĩu nanya arenga already mũkũrũ nĩ akuĩte, no kũgwa agũire. Rĩu gũkĩoneka impact ĩrĩa agwa nayo na mũgwĩre ũrĩa agwĩra naguo ndarĩ ho. Andũ aya angĩ meroreire agĩka gĩko kĩu. Rĩu my brother nĩguo makĩanjirie kuga mũkũrũ cũcũ nĩ akua, ciana nĩ thibitarĩ cigũtwaragwo. Maitũ ta njĩraga nĩ aiguire andũ makiuga cũcũ nĩ aita, makiuga akasema atĩ nĩ egũthiĩ kuona kana nĩma cũcũ nĩ aita. Akĩgirio akĩrwo mambe mũthiĩ thibitarĩ, tutakuja kuangalia cũcũ baadaye. Rĩu andũ mambire gũtigana na Mathĩ, makĩamba gũcugurĩkĩra ciana na cigũtwarwo thibitarĩ. No rĩu niĩ ũhoro ũrĩa wanginyĩrĩire ndĩ gũkũ Gĩkũyũ, nĩ my brother waumire harĩa hotire kumĩra nĩ athire akĩhoya thimũ, akĩhũrĩra akĩnjĩra mamu najua nimekatwa, nimeona nani na cũcũ. Niĩ ndiĩtĩkagi, ngĩmwĩra ũcio ũrahũthĩra thimũ yake hebu mpatie niongee na yeye. Akĩnjĩra ũkai mwana ũyũ mũteme. Ona ndiokĩrĩte wega tondũ kwarĩ thinacara ĩtigĩtie nĩ gũkĩra ndokagĩra nĩgetha thiĩ wĩra. Kaĩ matemetwo thaa cigana? Gũgĩũka gũkĩa. Ũhoro ũcio ũhanĩkaga 11 na nuthu ũguo. Ona ngirigwo aca, mami ndangĩka ũguo, ũcio ti mamu atema ciana, nanga mwana arahenania. Gacoka kau arahenania na nderwo nĩ mũteme.
ngiuga riu ngiamua riu ni guthii ona itekirite nguo ngihurira thimu ni mutumia ungi na nikio kiragwo kaba kumenyerera ngoro ya mundu to mutumia ucio uria ani approachire it was not good anjiritie gutinda ugiukai tondu mamu wanyu ni euraga na oraga ciana ciaku ndagiriri gwetha nguo nyumba na ni gwakwa ngiciaga ndaumire o uguo ndari handu hakuoya nduthi ndware gitaru njoe ngari ona ndireciria ati no ndathi maguru ndahetukanaga na ngari ndegitaga na no giaku gitari gikinyu ndungikua ndanyitaga ngari uguo na moko ngikira bara ndagiciona ndakinya bypass ngiuga ati na ndathie ku aiko mami ni euraga na oraga ciana ona ni nguharuruka bypass tuguthi ku ithuothe icagirigwo ati aca igukua reke nginye kuo ngeyonere ngihoria thimu no itahorete thimu ni ndahurire my sister thimu mbere yakwa ngimwira ndaigua mucie ngati kwega itathii ndorere ciana thibitari riu ndakinya engineer town niguo ndamuhurire thimu ngimuri mutwarie ciana ku akinjira uka Nyaondi thibitari etagwo Nyaondi uka Nyaondi ni kuo turi guthi kuu mucemanio uria wi kuu ri kwina andu ta 200 tondu kuratwika cucu uyu uragire na oraga ciana gaka gatari karinge riria kanyonire ri gokire gatengerete ihenya gakinjira mamu najua akina Wambu wamekatagata na cucu ngimuria wako wapi riu andu othe no matwika sarari riu ni nyina wa ciana riu merorera riu ni ngikora sister cia mami na sister na brother ciake na sister ciakwa me hau no ciana ni guthondekwo cirathondekwo ni first aid ciraheo kuu ndagitari akiuga undie mama watoto kwanza afanywe counseling nigetha ingire akone ciana ningi mera ni ndireigua Gikuyu mambe munyonie kana ni ikuite kana itikuite tondu thaicio no ngitinda ukiaria guti kindu ndiraigua naki ni nyonie ciana ngitwarwo ngionio ciana no kau ringite muno na ni ndicirigi mwana ucio by the way ndakorira gakomete uguo no magego karutite njaga thamiti kanu ndiciragia mwana ucio eho gwituika mwana ucio ni muteme muno tondu thakame no kuruga yarugaga makiheo rifaro magitwarwo kwa Ng'othi no matwarwo othe twi ngari-ini ino ici nicio cietahikaga thakame ni ndarigagwo ciana thakame ri cirutire ku tondu ni guteka kari kimameririe iki maratahika thakame mwana ucio wageri kumunyitirira wageria atia gukinya kwa Ng'othi tutitiri hora ni madagitari maingi riu kurona kuru ni magutwikire gwi ciana cia temwo ni cuwe na cuwe ita yani ndeto iyo irienea na nona gwakinyaga uria gutari ciana ni ciuragirwo ni cuwe na cuwe eka atia oraga ciana tugitwara ciana kwa Ng'othi na ikiadimitwo kuu ona citiathikire cucu wao haya no tutathikite riu nigetha tutiacotiga ciana thibitari riu tuka gubanga mathiko ma mukuru na ndi ndirathi kuona kamwira mubangite mathiko ri tucoke haria haria brother yaku amucururia ri ni ariku makumuruta hau nigetha mamutware kuria hau ni thigari ciokire ni thigari ciaku ni harate ciokire ni ariku mamcieta setiro ni maniba yani kuu gwitu ri no MCA waku ni neighbor witu MCA bae ni neighbor wa gwitu nio metire thigari mathiagirirwo kuu ni thigari cia miharati cikimutwara nginya thibitari wa Nyaondi riu thigari ni cioka mucie ni ciakora haria mundu ni acururithio guikara atia riu hau niho ndakwa maturituhiirie makiuga atiri tutingimenya mutumia uyu kana ni nyue mwamuoherera mukwa mwamuita kana kumuhura mumuhurire ha no nginya kugie na postmortem tumugithi postmortem haya riu thini tutiakiinuka muci riu tiarikani na ciana ni twatiga ciana ni ciakoma thibitari riu tukiinuka ni gubanga mathiko ma mami na niguo gwatuika riu no nginya kwa postmortem twathie kwi DCI ri kumwira ni tuiganirite na uhoro ucio akiuga aiwezekani no nginya na postmortem gwituika no nginya hakona andu akeri yani andu a muci aigana eri sister ciakwa cikiuga othe makiuga matingihota my brother uria withutha wakwa akiihuria akiuga yeye ataweza
na nĩ ndendaga kũmenya kana mami nĩ kwĩita eitire kana nĩ mobu ĩmũhũrire, tondũ ndionaga tarĩ guo. Yani ndionaga tarĩ mũkũrũ, tarĩ kwĩita eitire, ndonaga rĩngĩ tarĩ mobu ĩmũhũrire yacoka yaigua nĩ kwĩita eita, tondũ naigua kĩrogotirwo thĩ. Niĩ ndendaga prove na ngĩkĩatendi. No mũthenya ũcio wa gũthiĩ gwĩkwo postmortem nĩ ndaiguĩte ndĩna guoya mũno, ndaigua nginya hwainĩ ũcio ngĩmera niĩ kaĩ nĩ ndĩigua ta itekũhota ĩ. Rĩu nĩguo my brother anjĩrire atĩ we nĩguo kuona ũrĩa ũgwĩka nĩtũgathiĩ. My brother nĩwe waheire bangi. Rita rĩakwa rĩa mbere kũnyua bangi, na bangi mĩtigĩre tondũ ĩkuonagia you don't care. Niĩ ndeciragia njũĩ bangi ĩgucagio atĩ maita merĩ matatũ, niĩ ndamĩnyuire yothe na ũrimũ ĩgĩthira. Na ndathire. Nĩ brother yaku mũkũnyuanĩria hamwe gũgũthiĩ atĩa? My brother twarũkire nake hau ngurumo hau ngurumo tũgĩthiĩ tũkĩnyua na tũkĩingĩra. Ndaingĩra ndakorire cũcũ warĩ mwana ũyũ egagwo postmortem na mwanake warĩ hau mũrutanie mũtwe. No niĩ hakiri-inĩ ciakwa rĩ, niĩ ndaiguaga postmortem nĩ ũguo ĩthiaga na mbere. Ndeciragia ningĩ nĩ kanyama karutagwo gagathiĩ gakonania nĩkĩ mũndũ ũcio eka. Mtu anachinjwa ka mbuzi. No mbũri ĩrutanagio. Ũguo nĩguo mũndũ ararutanio, ũkona ũyũ nĩ tombo, mara mothe makĩigĩrĩrwo metha igũrũ, kama niko hapo. Na ndiarĩ na guoya ona hanini. Hĩndĩ ĩyo ararengwo na ndũi. Nĩ, ona rĩa mbere ndonire koguo na kahiũ hĩa. Ngĩona mwana ũyũ ũngĩ. Yani mararora kana gwĩ thakame ĩkũroteire. No na ũngĩringwo nĩ hakũgĩa na clot ya thakame. Mũtwe wothe ũgakunũranio. Unaona hii ni brain ya mtu. Mara mothe makĩigĩrĩrwo metha igũrũ kũndũ kwahũthagĩrwo nginya thũ. No ũndũ ũcio nĩ wacokire kũndehera trauma thutha. Tondũ niĩ ona kwĩrĩ ndonaga nyama ngora. Ndonire nyama ya mũndũ, no mbaru cia mũndũ na cia ng'ombe no ũcirĩe ũtekũmenya. Mũkũrũ agĩkwo maũndũ macio mothe tũrũgamĩte hau na tũkĩinũka o wega na akĩoneka mathĩ nĩ kwĩita eitire. Na hau nĩ tũkĩiganĩra. Tondũ ti andũ mamũhũrire na gũthiĩte ona maũndũ macio mothe ndangĩtiga gũtuĩka mami. Nĩ still our mom. Na tũgĩbanga mathiko na tũgĩthika mathĩ. Niĩ ndĩcirĩtie atĩ rĩu ũhoro nĩ wathire ithe tingĩcokia na ciana na gũkũ gũcokia na ciana ciauma thibitarĩ. Ciana citiathikire cũcũ wao, ciarĩ o thibitarĩ. Ĩtucoke na kuona ciana Gĩkũyũ. Niĩ gũkinya nyũmba rĩ, rĩu ngĩhana rĩu tarĩ hĩndĩ maombolezi mambia rĩu. The reality itself rĩu ĩkĩamba gũkĩngũtha. Na nona nyũmba ĩno nĩyo twaikaraga na mathi. Yani ngĩciria nginya nĩ kĩguoya kĩa nyũmba, ngĩcenjia nyũmba. Nĩgetha ũhane ta wagarũra rĩngĩ harĩa arakomaga, ciana ciraingĩra nyũmba cikauga gũkora cũcũ harĩa araikaraga, gũkora cũcũ toro, gũkora cũcũ hana. Nikabadilisha nyumba. No rĩu ũndũ ũrĩa ũcokete gũcoka gũthĩnia biũ. Kuma rĩrĩa ndanyuire bangi ĩyo, niĩ nginya ũmũthĩ ndirĩ ndatiga kũnyua bangi. Ndageriri. Wanyua kũrĩa gĩcagi-inĩ ũgũcoka ũmĩnyue? Ndanyua kũu gĩcagi ndokire kũmĩnyuĩra Gĩkũyũ. Rĩu Gĩkũyũ nĩ kũmĩnyua rĩu wega. Ona mũndũ wa bangi kĩrĩa ekaga rĩ, ũnyuaga ũkĩhithaga, no rĩngĩ ũgacoka rĩu ũgatiga kwĩhitha. Kwĩrĩ ndanyuaga ngehitha na ciana itikone. Na kwĩrĩ nginya gũkora rĩngĩ nĩ nyuire mangorera. Ati mimi ciana ciakwa nĩ cio nĩ nyuaga kĩ? Bangi. Niĩ ngereti gũtiga gũkarema. No ngona ũndũ ũcio no ũrathiĩ ũkĩndehagĩra mathĩna maingĩ tondũ nona na nĩkĩo njugaga ndũkanatuĩre mũndũ. Ta rĩu redio-inĩ tũiguaga gũkĩrwo atĩ mũndũ fulani nĩ athĩnja mũtumia, fulani nĩ athĩnja ciana. Bangi nĩ njũru tondũ no ĩkuonia maũndũ matarĩ mega. Kwĩ hĩndĩ ndoraga ciana ici ũguo ngeciria ũrĩa naniĩ ingĩcirĩkĩria. Na ndĩrĩkĩrie. No nĩ nyonaga Ngai ndarĩkĩtie nani tondũ mũthenya ũcio ndũrĩ wakĩa. Na hoyaga Ngai mũthenya ũcio ndũkanakĩe. Ndikaneke ciana ciakwa ũru igũrũ wa ũru ũrĩa mekirwo nĩ cũcũ wao. Tondũ ciana ciakwa nĩ ciagĩire, hata kama walienda counseling nĩ magĩire fear. Matingĩthiĩ kwa mũndũ. Rĩu kwĩ hĩndĩ ndĩramerĩte mimi nataka kwenda Saudi. Ndĩmũtige gwa tata. Manjĩrire we uende ũrĩhage nyũmba ĩno no gũkũ tũtirauma.
Ona wa mbere nĩ magĩire guoya. Yani rĩu nĩ njĩraga Ngai ndakanareke ngeka ciana ciakwa ũru tondũ wa mbere nĩ magĩa guoya kuma kwĩ my mom. Rĩu ningĩ ngona ndingĩenda gũkameka ũru. No karoho kau nĩ kanjũkaga. Na nĩ njũĩ kaumanĩte na bangi na ngereti gũtiga ĩkarema. He andũ wa gweta ũhoro wa nyama. Nyama morania nacio kĩ? Nyama rĩu nyonaga mbaru iria ndonete. Niĩ thiaga kũrĩa nyama ngona o mbaru iria ndonete. We no advice mũndũ athiĩ kuona mũndũ. Aca niĩ ingĩ advice mũndũ atĩrĩrĩ, tiga. Na nĩkĩo kwĩragwo no andũ arĩa mohĩgĩrĩire kũmenya nĩkĩ gĩthiaga na mbere rumu ĩyo rĩ, nĩ mabatiĩ kwĩra andũ arĩa marathiĩ gũtuĩka eyewitness nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Tondũ korwo nĩ ndamenyete ũguo nĩguo gũgũthiĩ na mbere ndingĩatendire. Na rĩu ũrona kwatendi gwakwa thĩna ũrĩa kwandeheire. Nĩ thĩna rĩu ndagĩrĩirwo gũtiga ũkarema. Ĩ brother yaku? Brother yakwa ndiũĩ kana no athiaga na mbere nayo. Ngwatanĩro yaku na ciana iria mũciaranĩirwo nacio brother icio ciaku rĩ, ikoretwo ihana atĩa? Reke njuge kuma mathĩ ehera rĩ, ndingiuga nĩ njega tondũ nyonaga blame nene kũrĩ o. Yani wanasemanga nĩ njũĩ nĩkĩ mathĩ tondũ umĩte gwakwa nĩ njũĩ nĩkĩ twekanĩte nake nĩgetha athiĩ akeyũrage na atige agera ciana ngero. Na mwanyu akiuma kwanyu na niĩ njũrie rĩu gũtirĩ ũndũ mwekanĩte nake? Hakuna hata. Mathĩ was my best friend. Nĩguo best friend. Mathĩ no takoma gĩtanda kĩmwe nake. Hatirĩ atĩa kana atĩa. Na Mathĩ kwĩ hĩndĩ akinyĩte handũ akauga ona mũgũnda ũcio wake ekũgaĩra my son. Ngĩmera mamu tiga kũrera mbara. My son nĩ agathiĩ gwĩ baba wao. Yani Mathĩ nĩ twarĩ ndũgũ. My mom was my best friend. Twarĩ friendly na nginya ciana ciakwa ciarĩ arata mũno na cũcũ wao. We nĩ ũrĩ wathiĩ gwĩkwo counseling? Niĩ nĩ thiĩte. No rĩu rĩ, nyonaga ndathire counseling itarĩ prepared. Tondũ nyona ndathire tondũ nĩ kũrathio. Ndagĩtarĩ njĩrire first counselor abatiĩ gũkorwo we wambe wĩtĩkĩre kũhona. Na nĩ nyonaga kwaga gwĩtĩkĩra kũhona gwakwa nĩ kwandeheire nginya thĩna wa mwĩrĩ. Though I thank God nĩ ndahonire. Tondũ rĩrĩa ndaiguire story ĩno ya mamu ũrĩa gwathiĩ na mbere, ndanjiri bleeding. Kũ-bleed. Nĩ ngĩciria nĩ period. Ngĩciria nĩ ĩgũthira ona yoku hĩndĩ ĩrokaga thikũ ithatũ ĩgacoka. Rĩu no ndagĩtarĩ anjĩrire okorwo nĩ ũrenda kũhona, rĩu haha ti ndawa. Wambe wĩtĩkĩre maũndũ macio mahanĩkire. Nĩ mekire atĩa? Nĩ mahanĩkire. Na to a point nginya ndaigĩte wĩra wa hoteli Gĩtarũ. Yani thutha wa maũndũ macio mothe kũhanĩka nĩ ndokire ngĩhingũra wĩra wa hoteli Gĩtarũ. Nĩ ũndũ wa bleeding ngĩigua thiũrũra. Ngĩremwo nĩ kũrũgama. Ngĩandĩka mũirĩtu wa wĩra. Ona mũirĩtu wa wĩra agĩtĩkia advantage. Rĩu ona nĩwe rĩu agĩtua wĩra nĩ wake nĩwe ũrethũkũmĩra. Wĩra ũkĩrema niĩ ngĩũhinga. Rĩu nĩwona maũndũ marĩa mandeherera. Yani kuma harĩa gĩkuũ kĩa mami ngona gĩkuũ kĩa mami, ciana, niĩ mwene nĩ ndarika bangi nĩ mũndũ ũtarĩ wanyua bangi. Ndanyua bangi ndĩna ciana 4. What is that? Rĩu ngarigwo nĩ atĩa. Nĩ ta mĩaka igana kana ta mĩeri igana ũnyuĩte bangi? Ũndũ ũcio ũhanĩkire November 2025. Mwaka ũcio ũrathirire. Nĩ mĩeri. Sijamaliza mwaka. Mĩeri 10. Ũkwenda Kenyans magũteithie na njĩra ya atĩa? Rĩu rĩ, nĩ ingĩenda gũteithia atĩrĩrĩ nĩ Kenyans. Wa mbere nĩ ngũkenera Ngai tondũ ciana nĩ honu. Kwĩ hĩndĩ cirarĩ under medication. Serious tondũ nginya gwĩka conversaga. Na thaa icio ũhoro wa gũ-converse nyũmba yakwa no wathirire nĩ batiĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ under medication. No akerĩ Ngai niĩ nĩ ahonire bleeding nĩ yathirire. No hote kwĩrutĩra wĩra. Na yani indo cia kũruta wĩra ciĩho. Capital ya kwanjia wĩra rĩu nĩyo hatarĩ.
Tondũ ndatigĩte mũirĩtu wa wĩra nake agĩtĩkia advantage. Rĩu niĩ ngĩhinga wĩra no indo cikĩrĩ oho. Kaũndũ ta kau ũguo, njokie wĩra. Nkambĩra ta mbia cigana ũguo? Nĩ ta ngiri 30. No ũheane namba yaku ya thimũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0741 093 732. 0741 093 732. Kaũndũ gaka ga gũtiga bangi rĩ? Rĩu hau nĩho ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ atĩa mũndũ angĩka? Gũthiĩ rehab. No nona stress. Rĩrĩa wĩna stress nĩcio cigũtũmaga wĩke maũndũ mangĩ. Na nĩkĩo kwĩragwo idle mind is devil workshop. Nona rĩrĩa wĩ idle nĩ wĩciragia maũndũ maingĩ mũno. Rĩrĩa ndĩ idle nĩguo ndĩkoraga ngĩnyua bangi ĩyo. No ndĩ busy, tondũ thaa ici nĩ andũ hũragĩra nguo. Ndĩ busy no ndigane nayo. Kũnyuaga mĩthogo ta igana ũguo? Rĩu ona no nyue ĩmwe. Na kĩrĩ ndanyuaga ĩrĩ. Ndarĩkia gũthika mam, tuoka na ciana kwanja rĩrĩa gĩtiribũ ciakwa ci ndwaru, kĩrĩ ndanyuaga ĩrĩ. Na bangi nĩ kĩndũ kĩũru tondũ kuonagia maica free. Gũtirĩ ũndũ wonaga mũnene. Gũtirĩ ũndũ wonaga mũnene ũrĩkũ kana ũrĩkũ thĩ ĩno. Koguo hau ha bangi no wende eroreri bado nao magũteithĩrĩrie? Rĩu hau mũndũ no andeithĩrĩrie, ahe advice kana anjĩre batiĩ gwĩka atĩa kana ũguo. Marĩtwa kũrĩ hau? Beth Wanjiru. Marĩtwa matatũ? Beth Njeri Wanjiru. Beth Njeri Wanjiru. Yes, thengiũ mũno Beth nĩ gwĩtĩkĩra gũka na ũkorwo ũgĩshare rũgano rwaku. Nĩ ũrĩ weciria hihi gũthama nyũmba ĩyo, tondũ angĩkorwo ũraikara nyũmba ĩyo ĩrĩa mamu wanyu aikaraga rĩ, nĩ ũrĩ wamĩthama? Nĩ ndathamire nyũmba ĩyo, nokorwo no plot ĩyo rĩ, ngĩcenjia nyũmba. Tũrĩ weciria nginya mũgĩthama plot ĩyo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa plot ĩyo ndĩkũririkanagia maũndũ? Ona mũno nyonaga nĩ ciana ciririkanaga. Na ndũkuona kaũndũ kau ta gagũci affect nginya mentally? Ho nĩ ci affectirwo mentally tondũ ona kaboi mwarimũ anjĩraga kĩrathi nĩ ikaraga ũguo ũkona hakiri ciake itirĩ kũu, kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, anaka kamecumba, nĩ acumbaga mũno. Nĩ akoragwo absent minded. Kaboi nĩko gatemetwo na ithanwa? Aca, kaboi karingirwo bango gakĩikia, kau nĩ kahotire kwĩikia rungu rĩrĩ kangaro. Reke njuge yani ũndũ ũcio nĩ wamareheire trauma nginya gĩthomo-inĩ kĩao. No ũcio mũnene rĩ, yani ũcio mũnene aciarĩtwo na ũũgĩ wa mũciarĩre. Na nĩ ũkũmwarĩria ũmwĩre cũcũ wanyu ndekire maũndũ maya nĩ kwenda nĩ kũrwara. Yani nĩ ekũigua. No rĩu gaka atemete mũno ũkeraga ũyũ atatemetwo atĩrĩ, nona cũcũ andemire nginya handũ haku. Yani ũyũ ũtarĩ mũteme rĩ, rĩu gaka kamwĩra we cũcũ andemire nginya handũ haku. Nĩ akoragwo guilty. Nĩ kuonete ũkĩgweta handũ ha gũthiĩ Saudi? Nĩkĩo ũrecirĩtie gũthiĩ Saudi? Rĩu nĩ kuona maica gũkũ ũrĩa maritũhire, ũkona ndũrĩ na wĩra, ndũrĩ atĩa, maica nĩ maritũhire, ũkarigwo ciana ici nĩ bata kũrĩa, kũnyua, gũthoma na single mother. Plan cia gũthiĩ Saudi ũrĩ onacio? Ciana ciakwa no nĩ iraugire cio citingĩthiĩ kwa mũndũ. Arabu no nĩ ciana cia airĩtu ndũngĩcitiga mburoti. Maraugĩte ndĩmatige o kũu ndĩhaga nyũmba ndĩhage ni niende. But ona ndingĩmatiga kũu njoke njigue ngoro yakwa ĩiganĩrĩte. Tũreka nginya amwe me guilty. Ndona ta mangĩka na ũru rĩngĩ ũyũ nĩ ablamaga ũyũ akauga ndatemirwo handũ haku. O gwĩka na ũru no hinya, no nĩ meranaga ũguo. Cũcũ andemire nginya handũ haku. Arabu nĩ mangĩinire guoya ũkona mwana ũcio agĩthiĩ nduma-inĩ acokaga mũcokere na speed nene mũno. Wamũria nini, ndona ta ingĩona cũcũ andeme hau hangĩatigiti. Ndũmĩrĩri yaku ya mũico kwĩ mwĩroreri? Niĩ ndũmĩrĩri yakwa ya mũico no njĩre mwĩroreri ndũkaneke ũndũ tondũ nĩ ũreka ũguo. Niĩ thaa ici ndingĩranyua bangi korwo ndiathire postmortem ĩyo ya mũkũrũ, tondũ naigua ndathiĩ nĩgetha gain courage. Yani no ũthiĩ gũtua nĩ thĩna ũrahonia, ũgĩrĩrĩre thĩna ũngĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ naguo. Thaa ici ndĩrahonia thĩna itarĩ naguo nĩ ũndũ wa kũhũthĩrĩria kana kwenda gũkorwo ho atĩ witness no ũguo gũthire nĩguo gũthire. Korwo ndiathire thaa ici niĩ ndingĩranyua bangi mũthenya wa ũmũthĩ.
riu ni ngira mwiroreri undu uria igwa ni gukurituhira tiga kwenda kwijiforce na hau uguo to ni gukurehera thina thutha-ini. Tukona kwina andu magukwira kana we ni weciria hihi no korwo ni kaundu karia wekite mutumia uria wathire guthukiria gwake ndukona ndariko gaka Ngai akurihiria no nake no akorwo akindihiri na njira nene muno nginya ciana gukiumia no ni riu hau no njire Ngai andekere ni ndamwiria ndekere riu no ndimwire ringi andekere tukimwire riu gwira mutumia ucio kendire kumugweta no nie ndaici nie no njuge ndahoya muhera ni undu wa guthukia mucii wene na ndikuga ndathukirie tondu makiri o hamwe no yani tuge thiini wa maundu macio nani no ndageire ni ndaici ni nditigirite kiugo mundurume riu ni no njuge ndekerwo ni undu wa maundu macio ndekire eroreri mutikahure na mahiga muno to ni ndahoire muhera weka ni revenge kana weka tondu ramenya ni pressure ya riri nona kuria yani we wa nitakwirihaniria yani ureka maundu wirihaniria ukerihaniria nginya riu no rimu tondu uria nieka na ni ngwika no rona ni ndagithire kwirihaniria na njira ria tere njega ngirihaniria na mucii wene riu uri ungi muthuri uyo werihanagiria nake ri kiko giake kiri o ahikanagia agiteaga yani baba ciana ahikanagia agiteaga ndari aciria gukwira mucokano ni tingicokora nake tondu ni anjuririe he kiuria anjuririe anjuririe baba wa mwana no aenda kumenya iki atia anataka kujua na ni mwanaume mwenzake afanye ni kuonania bado ario guilty either na mwana kana na ithe no ndehe hathara nene gukira uguo no hakorwo hena mathina maingi muno na ni no nyende gwethera mwana wakwa gikeno to ni maica maya nyonaga atiriri yani muthuri no athie akeethere gikeno kundu kungi ona ndi mutumia no thigethere mo gikeno kundu kungi mwana wakwa guthi gwetha ku ni no nginya fight na my son regardless kana ciarirwo ku kana ciarirwo atia it is my son no kahika karia wina ko na no ko kau na no ko kau na ndirenda kangi no ko kau aya thank you muno ni gugitikira guyuka na ukiaria tuko Kenyans mauko maiguteithiriria na njira imwe kana njira iri ingi hasa maundu macio uragerera ta makunywa bangi tukihona ma come through sana sana capital area wakorwo ukihoya ini no macokere namba ria mwisho namba yakwa ni 0741 093 732 Beth Njeri 10 yes mwirori yo niyo namba ya Beth Njeri hau the wa screen yaku na hau naho tugutihera tabarira itu ya muthenya wa muthi nigikiumira ngurikanio ringi njitagwo Wandu wa Mwangi nginya hindu ingi mwirori tweregane.